Gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa thĩ gĩkoragwo kĩhumbĩrĩtwo nĩ maĩ, no na maĩ maya marĩ maingĩ ũguo no gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana makoragwo marĩ matheru mangĩhũthĩrwo nĩ mũndũ. Nĩguo kũhukia ũnyihu wa maĩ, mũndũ akoretwo akĩiyũkia wenji wa marima kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, iganda-inĩ, mĩgũnda-inĩ na mataũni-inĩ. Riboti ya bengi ya thĩ ĩkĩonania maĩ maya mahũthagĩrwo nĩ nuthu ya andũ thĩ yothe. Nairobi has a multi-level aquifer system. We are drilling deeper and deeper, and now many of the boreholes are well beyond 300 meters. But you cannot drill until you reach the center of the earth thinking you'll always get water. So here, underneath here, this pile in which we are getting our water are volcanic rocks. Beneath those volcanic rocks, we have what we call the basement system rocks. Okay, these are very old, impervious rocks. And in Nairobi, they are lying at about 400 meters, plus or minus a couple of tens of meters, depending on where you are. No wĩingĩ wa maĩ maya ũronekana gũthiĩ na mbere na kũnyiha nĩ mĩtugo ya mũndũ ya ũhami wa itombo ya ihumo cia maĩ na wagi wa mbura ya kũigana. We are probably on the last aquifer system. So if you can think that maybe in the 50s, 60s, we are drilling up to 50 meters, plenty of water. Now we are at 300, and I'm saying that by the basement system is lying at about 400 plus or minus a couple of tens of meters, depending on where you are. Then, and the rate at which we are doing it, I don't think it's a very long time that we are going to dry out. Tiga mĩtugo ya mũndũ wĩingĩ wa andũ kaunti-inĩ ya Nairobi ũcũngĩrĩire wenji wa marima ma maĩ, kuona Nairobi oro mũthenya yamũkagĩra maĩ mũigana wa rita mirioni 560 mũgarũ na rita mirioni 800 iria cingĩigana andũ mirioni 4. Kũndũ kũnini mũno Karen ũngĩona ona itata ũngĩenja boho ya 250 meters. Rĩu irathiĩ 300 ona 400 nireyo kinya 400 tondũ kinya 300 no age maĩ. Nĩ ũndũ ũyũ Eliud wa Mwangi mũtaramu wa maĩ nĩ acakaĩte nĩ ũriku wa marima marĩa marenjwo kwa ihinda rĩrĩ. Aquifer iria ciarĩ kũu icio nĩ ciathirire maĩ. Andũ manyuire maĩ makĩgũra maĩ magĩthira. Rĩu tũrathiĩ gwetha maĩ marĩa mena kũu thĩ makĩria. Gĩtũmi gĩa kuona rĩu atĩ kwĩna ithima kana boho cienjirwo iraga maĩ nĩ atĩ rĩu acio nyingĩ irahũra maĩ mathaa 24. Na boho ndibataire kũhũra mathaa 24. Riboti ya rũhonge rwa kũramata maĩ rwa WRA ruonanĩtie Nairobi na icigĩrĩra ciayo kũrĩ na makĩria ma marima 6,000 marĩa menjetwo mũgarũ na watho. Riboti ya rũhonge rũrũ ningĩ ĩkĩonania kuma mwaka wa 1950. Riboti ĩno ya rũhonge rũrũ ningĩ ĩkĩonania kuma mwaka wa 1950 maĩ ma nathĩ manyihĩte na mita 46 Nairobi, ũrĩa nĩ mũigana wa rita trilioni 1.5. The Water Resources Authority cannot police all of these places. Okay, I've worked with them, so I know even the difficulties which they are facing. It is now up to us, when you get a permit which is telling you you can target only this aquifer and leave the others alone, block them off, you do the right thing. When they tell you this is the amount that you should abstract, don't come and put in another pump and over-abstract from that particular area, because the groundwater systems are interconnected. So while you're thinking you're doing well for your maybe apartment by over-abstracting here, everyone is going to lose out in a year or two. Kũringana na Professor Daniel Olago kuma University wa Nairobi oigĩte rĩu aikari marakinyĩra gĩthima kĩa mũthia kĩa maĩ ma nathĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. When you deplete your aquifers, what happens is that because water was in them, and then you're abstracting this water, taking it out faster than water is coming in, what happens? The pores within that rock which is holding the water collapse. So you get less and less storage. Now, when you're putting up these tall buildings like these ones here, they're exerting pressure on the ground, far above just the pressure of the overlying soil and rock. Tiga Nairobi town ingĩ ta Cape Town, South Africa, Sao Paulo, Brazil, Cairo, Egypt, Moscow, Russia, London, Ngeretha na Tokyo, Japan cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kwa maĩ ma nathĩ. We have issues of pesticides, herbicides. We have issues of pharmaceuticals, because people are dumping pharmaceuticals in so many places. And these are new contaminants in our water. So, first of all, I think the scope of analysis of this water should be widened.
But there are also what we call the natural or geogenic contaminants. Natural. So some areas or some groundwater may have slightly high levels of iron, for example, or fluoride or manganese. In such cases, what you need to do is then you can still abstract, but you need to treat, and you put in the appropriate treatment technology for that particular type of water. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.